Ninyi mnafikiri mimi ni wazimu nikasahau nani ananisaidia kuunda hii serikali? Nataka mnisikie vizuri. Watu wana Romoru, si ndio? Na mimi si mlevi, mimi sikunywangi pombe, na mimi si mtu ya kuchanganyikiwa. I know what I'm doing. Tunaelewana? Hiyo mambo mengine ya siasa, sisi ndio wenyewe wa siasa. When the time comes, we will do the politics. Akaida mwere horai. Ni digabagalo. Na leatuga. Woko karao. Na kinyadaro yothe. Wotira mondo kwenderio guaya. Na nie ndiendagerio guaya. Nani aliwafundisha kupigia watu makelele? Kuma kitasuru ginya kitusuru gemi ginya demi na haria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV giki nikirerebe arikereka arikiumia kia mbere kia mweri wa kana mwaka wa 2025 ni ngatho ni gwitikira kunyitanira na ithue hwaini uyu jetagwo Waweru wa Nyambura turainikiriria kiumia kirari kia mwanya President William Ruto thutha wa mieri 6 norikiru wa mwanya gutafania ICEERA KIRIMA-INĩ arahungura kaunti itiganite na muthenya wa muthi turathurima umithio wa ICEERA riu na kana gitaru gia gatagati ni kiragunikire tukuingira ndereti-ini no norikiru ucio turi hamwe na mubunge wa Embakasi ya Rugongo James Gakuya. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana. Na twina mubunge wa Mathira uri urari gaturo-ini ka ICEERA riri Eric Wamumbi. Karibu sana mheshimiwa. Thank you very much. Kiambiriria ngwaci nyingi mbere ya tuingirite uhoro-ini wa guthurima ICEERA ria munini wa president he kindu kiumirire kuria mwena wa mwiki mheshimiwa Gakuya uma kuo niki githire na mbere njitikiria geithie mwiroreri wa Inoro haria hothe aratwirorera aria maratwirorera guku ng'enda-ini cia guku na aria maratwirorera na gwitagwo diaspora na njuge ati muthi kuma muthenya wa kanitha na ota kama kawaida nĩ tukiuma kanitha witagwo PCA kuria Mwiki na gatagati ka riria igongona rigwithia na mbere ni kuri nyanake cigugitumito cithagathagetwo kuma mborecetwo wega muno no ni tukumonitaga kuma kiroko ugo tumawea tutiuma ati andu makorereirwo matekwimenya otherwise ni tukumenyete wira ucio kurutagwo ni Sakaja na wambiririe mbere yari na ni tukiuma na coordination uria wothe gugwithia mheshimiwa ni wagweta mundu haha no haria wagweta mundu njuri atiri ni muthite borithi na mukaheana ndumiriri iyo mukoiga governor wa Nairobi ni wotongoririe wa mbere guthararia igongona ria kanitha gutiri igongona rĩthararire ona hanini tondu intention ya oima gutonya kanitha kia hinya but they were post out ni andu matindikirwo na maingatwa mathi na kanitha yathi na mbere kama kawaida ogatima kindu ya kuribota tawo tukiuma na injury mheshimiwa Eric ureciria niki kirathie na mbere gitaru-ini gia gatagati tondu tuhana ta tuingirite uteti-ini wa kwaga gukiraniriria. Thank you Waweru. Nyambe ngeithie mwiroreri witu kuma matũra-inĩ maitu mothe ma Gikuyu na ngucokerie ngatho ni gutweta muciĩ ũyũ wa ũtuginotana njuke tucire maundu ma andu aitu maundu mothi wa na mbere wa andu aitu koguo ni twacokia ngatho ndoka na ngeithi nyingi muno kuma kuria gwitu Mathira kwa dauma nyuma haria gia itu ngurehere ngeithi cia andu agia itu Reverend Mishe kanitha wa PCA ni mandu mana ngeithi manjera ngugeithie na makire na thayo specifically issue yo ya kuria Mwiki PCA Gakuya ni muthuri na ni ngwenda ndakahenanie show-ini ino tondu twiroreirwo ni mamilioni ma andu anake acio ni mbeca megwitanagia na megwitanagia mbeca iria maratumitwo ira magathukia micemanio kuria Kiambu kwoguo riria gutwikire niguo guthio Mwiki timu yao ya mobilize anake angi akumarangira aria marethetwo ira matinarihwo kwoguo makirigwo mwagietha na kiangi na ithuiro ria muratuhete ira mutinaturiha na kwoguo anake acio makirwa ni mbeca megwitanagia hau nja wa kanitha na gutire igongona rithukirio ria kanitha ni anake ao mekurwagira hau nja wa kanitha no wega Waweru rimwe tukeraga andu horo wa ma
anake anyumaro atigai kuga ni Sakaja kumutumeire anake. It was very clear ona media na itagathire na wanake acio ni maririe ni mbeca megwitagia na Gakuya ni oi anake acio ni mbeca cia ira iria marethetwo magathukia micemanio Kiambu megwitanagia na ndaigua just one second ndaigua mutongoria wao auga ati ni aheana mwerekera ati andu othe a kanitha wa PCA matiga support thirikari. Kanitha wa PCA ni uri mutongoria wetagwo moderator mutahithegu wangu wakwa no haria kia mabara muthuri tuhete gitio na ni tukwenda kumwira ndakareke kanitha wa PCA kanitha tuhete gitio wigirirwo siasa ni tondu kanitha wa PCA ni wa mutaratara na Rigathi wa Gachagua ndangiheana mutaratara kana mwatho uria kanitha wa PCA uwe ndona Gakuya ni arenda right of reply na ni ngumuhe no uramini ati ukiuga ati he anake mararihitwo magatharie mucemanio Kiambu anake ucio ni maririe hau na mariria nginya media mauga oni mbeca ciao mekugirite cia wira waira uria mararihitwo ni andu a mareraga nderu wira uria mararihitwo magathukia micemanio ya Kiambu matinarihwo aya metha na kiangi akumaragira umuthe magithie mwiki aria makirigwo mwagetha jeshi engi na wira waira mutirihite koguo aria nikyo maumira thutha kanitha-ini magire hakia na matiguka guthukia kanitha ni mbeca ciao magerire tondu monire riu umuthe sande gwagitukari mbeca citu tukarihwo. Gakuya wa mbere reke nyambe njuge to tu mbere ya King'ang'a na eno yetagwo live TV no wega twaragia ciugo ciama na ciugire ciuma kanwa ka mundu niagire gukorwo ati no arugame nacio we mundu wa mitambo na mitambo ni yuma kuo tuhurire ha clip imwe iroga na kesho magitia mbeca cia mucara na megwitagia ng'ania urama mobilizate twaba tutigende to cia matuhu twarie ciama utohorera clip ha utora clip uraiga aya no anake mekuradora kama ubia aria maratumitwo kuna icio cietwo propaganda na propaganda ro cia jeshi no ya muthamaki na no mathi na mbere na propaganda ciao no madore hedore kuwa uguo reke ngwire uguo ndega na ndukunda njuge ucio no master ona dinauga Maina Njenga ndega Sakaja tondu ucio wira o muthe ndumu Maina Njenga yuma jeshi ya Sakaja Waweru media ne report ya Waweru na kwina news haha mbeca icio cigwitagio mundu witagwo Gakuya na Meja Donk Gakuya na nakende maririe Waweru Gakuya ni kurari na mubango o wothe timu-ini yanyu wa guthararia icera ria president gitari-ini kiuria no kimwe tondu mucemanio ndu na mbere ya Kiambu ri muna ne athiite kirima uria kiigana ri ni haha nguraiguite anake maratumitwo tondu o marakuwa jeshi ya kuma Nairobi na kuria kungi magatura mamima na thutha ri ni ha maraiguite ati nguvu ya Gachagua ni mobilizate guthie guthararia ni ha Kiambu tugwitengera na turari kuo ri ni turonete mundu witagwo gavana wa Kiambu na member of parliament wa Githunguri mena mucemanio kwa Githunguri na makihana ultimatum na tutiri handu turonete mundu wa Nairobi ai magarete agathi kwao na munene ni ari Nairobi na arakucicera ya Nairobi na rekegia ngai hana anake makiyari angi na ukigia mitugo tari miega koguo andu matige gucaka kwihana na andu ari angi riu mundu ikia mahiga borithi akegutaga Kamau it's unfortunate koguo tutie bring muyo andu gwiciragia mathukia matikerwo aya ni ithukia na Sakaja no wao ni githukia kiu WAMUMBI icokia nigetha tutirie tuingire horo wa icera ria president tuga anake aria megukite nio maririe na news ici haha ni reportirwo bwana Waweru na anake mathire gwitia mbeca ciao iria matanarihwo muthenya wa ira na tigai makiuma ni marehirwo ndungirage tora ni marehirwo Gakuya wi muthuri no atora ni marehirwo Gakuya ndakorora ni ndimu anake to oigana Meja Donk Gakuya ndakorora ri ndirikare ya muruguo ni marehirwo katweana iteo tutikene iteo uraria ngirite utwire atiriri onawe ngiaria yendo utwire atiriri ni marehirwo anake ni marehirwo guoyo ucio muka kwenderia guko na Nairobi ri ni ndicumere ithuo ni ithwaguri ni ndungenderia guoya Gakuya wecire ni ithwaguri ngiaria ugakiraki ithuo ti ithwaguri ngiaria ugakiraki ona ithuo guoya tondu ukiaria ni ndirakiraga kuhe gitio no ndugutwikira tigacirutie Aheshimiwa aheshimiwa tutigathie karuti wire ngiaria Gakiraki horera WAMUMBI na mundu Mheshimiwa Gakuya Mheshimiwa WAMUMBI reke tuhurumirire watho uyu mundu akiaria ukahorera wahutio ni kaundu
tondu tuliyeri tutiri andu aingi no gwa tondu murieri turi o mundu no ekuheo kahinda ga kumukania kaundu karia aigua ka muraraka kaumite mwena uyu ungi kiu ni kihoto kiria nderutira ati ni gikuhingio tabarira-ini ya muthenya wa very good twisawa muhe take control sawa okay thank you ndirauga atiriri anake ndi maririe na moka kanitha ri maniriire na Gakuya ni agonfamira tuikarite haha tukinywa cai ni aiguire anake magitia mbeca ciao he has confirmed to me auga ni aiguire anake magitia mbeca ciao nation uria reportire yariria anake maugire ithui twagira mbeca citu iria tutanarihwo muthenya wa ira twaheo wira wa ira wa guthii kunegenera atongoria ri tutinarihwo koguo ni mbeca citu twagi tondu anake aria moirwo muthenya wa umuthiri ni tofauti na aria marowetwo muthenya wa ira na Gakuya so Wamumbi horera uguo ni kuga andu aria maranegenagira atongoria ira Kiambu ni kurihwo mararihitwo not necessarily icio ni ciugo ciaku ndirauga atiriri kuri anake aya ari mararihagwo gwika kuri anake mara mobilizatwo ne Gakuya na Meja Donko marutitwo Kayole mathie Kiambu magathukie mucemanio nacio nio mokire gwitia mushara wa ira na nio maririe ni tindiraria nio maririe na maugire guthukia maroiga maratumito guthukia na njira riku kugiriria atongoria I don't know maugire marahetwo wira wa ira wa Kiambu na matinarihwo koguo ni Gakuya ungitwira aramahete wira wa gwika atia o mundu ni ugwetirwo ni anake Gakuya in fact reke ngoro wa wira so yagagacama ni ndo cia matuhuhu bana matuhuhu mathari mena mundu utago wa Wamumbi kuria logote matuhuhu macio no we na ndakura atiri angratwira atiriri anake nimetirie bia na narehirwo ni Gakuya na nimarehirwo bia ni Meja Dongo magire guthukia kanitha nigetha mathie nigetha makiumagare mathire te matakire arihe tutigena matuhuhu twiri tucina muoyo sawa tutigena na kaundu kau na no agwiyo ri ni tukumirumirira tuonekane ya Magakuya nigetha ritwa ryaku ritigathukia ndoro ni Wamumbi uragari kuhakani na atie gwote ndendagirio guoya ni na ndiguraga sawa kweragiria rumbugu na haka aya turikei riu ndereti-ini ria ndiramwitiire muthenya wa umuthi very good icera ria President William Ruto wa mbere Wamumbi urari hari uguo murari na president nirari na umithio nirirakinyanirie matanya maria mwiciragia nirigukinyaniria mukiambiriria gubanga mubango uyu wothe ngatho muno first of all president ni okire gicigo gia gatagati na akiaria akiuga we ndanoka siasa na muthenya wa mbere ni aririe na andu a mohoro na akiuga we ndanoka siasa oka wira na akiuga hindi ya siasa ya kinya andu makekehariria twika siasa akiambiriria okuria Laikipia akihingura cukuru kenda kuria Laikipia West ciahingitwo ni undu wa insecurity kuria Laikipia gukigia bara andu magiukanirira cukuru kenda ikihingwo president agituma na kuwa akiuga security irumirirwo ne cokio na security kigacira gicigo gia Laikipia West na cukuru iria ciothe ciathukangitwo cia ciana citu president yagiathana ciakuo ti through mubunge kana CDF through national government tondu iyo yari undu wa insecurity na emergency koguo president yagiathana cukuru kenda ciakuo na nicio president arathiete kuhingura tondu cirakirwo ni thirikari nene agicoka akiuma hau agithie na nyuki akihingura the first ever market modern market thiini wa Laikipia county yothe akihingura thoko ya milioni 350 akiuma hau agiuka Kieni gwitu Nyeri akiheana taito 3,000 andu maratuire na kiriro matari na taito akiuma hau agiuka na Rumoro akiraura thoko iraku hau na Rumoro ya trader tuonaga haria marenderia tumaratathi-ini mauragirwo atumia makenaga hau mariraga magicokeria president ngatho ni kumakira thoko akiuma hau agithie kuria Tharakanithi guthondeka project ya sewerage kuria Maua akiuma hau agithie Kirinyaga akiuma hau agithie Embu akiuma hau aroka Nyeri town arauma hau arathi kuria Murang'a kuria Maragwa Ridge kuhingura mubango wa mai ambiriirie a few months ago my irrigation metagwo Maragwa Ridge aracoka arathio kuria Kangema kuhingura mai ma Kaigi irrigation water project arorura gicigo kia Mount Kenya ararehe 8.1 billion mbeca cia thitima iria igũconnecterwo andũ ngiri 86
thitima icio riu ni irekirwo araraura mutaratara wa affordable housing wa ciringi bilioni 112 uguo by and large no ithabu riu gwikiraga hakiri-ini turatigirwo ta mbeca ta cigana uguo billions and billions of money project iria muthamaki araraurire na ndanarikia tondu ndanagithie icigo ciothe ndanarikia no maundu maria arokire namo arokire na kiondo kia mbemba-ini na nikio uronire Waweru ngirikia andu a Kirima maratungire muthamaki wao na gikeno tondu ni maramenyaga muthamaki amarehera maendeleo no ni kuri andu maugite ati Kirima kiu ndakaranga Gakuya icera riu urariyukiria atia ni rari na umithio othe kuri gitaru gia gatagati ingigwa korwo ndaigua WAMUMBI araria horo wa new project araria horo wa kuruguria project thoko ya Nanyuki thoko ya heyo niruo mbeca tene arika macio ni mawira ma county government na ndio kuri thirikari nene itahagirira mucuthi mawira ni mandibobirwo agone mbia ni nengerwo mathoko ndu metagwo county government tuthie gutira tukihaka macoka mawira mene thirikari ni ruta wira urio migi riu ni president kuhingura thoko governor kahingure ki ikiuri kio kiuria watu horo wa taito tari guturira ndu maturagia maheo taito ni kawaida na Uhuru Muigai no ahingurire taito aria matigite kuhe maheo na atire baba ya kuhe taito migunda ni yao heko migunda ala mahete eti migunda maheo taito niki gugugate arokire kumateithia nakio kumahe taito ni kuheo indo ciaku taito thirikari gugucerithiria gukuhe taito ni mahetia mugunda waku toti mugunda manahirwo mugunda mweru ne thirikari korwo turarwo ni manahirwo mugunda mweru eka 200 ni manaheo taito tungiregu undu ina sense no ni taito rato hena ni citu toti itigerethirio niki for the niki gitu what was the delay to taito ni yakwa korwo nu WAMUMBI ratura arahe andu eka 200 ara kemera meke irrigation na ara mahe mai no jigo kwi maita taito ni cia andu bakieni manegero ndo ciao migunda ni yao ujire project ira higuru cia mai already beca ni cia korwo appropriated cia kuheana mai macio koguo ni kindu kiria budgeted for ingirerwo atiriri ni kuri kindu kirokire kiracuhuka itare thini wa budget kiroka munene aruga atiriri rugi kinigikwo korwo ndu ndigwa aruga atiriri ni ndamwirire bilioni 6 cia gukiria mathiri manyu makahwa na ndaheanite bilioni 2 thini wa budget riu ni ndamuhe ciothe mathiri macio ni mathira ngaigua riu ni twakinyukia ikinya president ni akoretwo atwirire bilioni 3 cia cherry fund na ndatwikirire mbeca icio budget mwaka ugithira wa last financial year angirokire nacio atwire mbeca itariricire budget ikihigwa ya last financial year ni ndoka nacio nigetha muthina mbere no kuri wa kahwa atwire riu nario ni iria ndamurire iria ni gukorwo ni kiguro ciringi 60 na irerehagwo thiko ya tarehe 5 na mubango cio ni mukamiriku koguo andu iria rianyu mbeca ni cio ici ingiregua tukinyukitie ndire kindu ndinonire kigeni na gutire kindu nginjira kirekirwo kigeni iyo yothe rario mesasa ya politics na tuge gwirwo ati politics president araugire Kirima-ini na kwara are declare arauga ni king wa Kirima ni king wa Kenya kana wa Kirima Kirima gitarene aturire Waweru ni ndamaka na next time ukanjethera mundu ukota gucira agikorwo huyu ni urenda gutwika governor wa Nairobi ri Gakuya ndigwiciria ona ni akurifite gutwika kanjura Gakuya what do you mean ati president ndagirwo ni guka kuheana title uguo mwitaga itungatire niwe ni kuri itungati cia wiri no listen wera wa minister wa radi ni uriku horera guthomithia Gakuya biashara ya minister wa radi ni guthomithia ithe ndoigira mawatho ari agirite ni eterere ndimuthomithie ni ndi first time thiini wa bunge gwiciria we third timer andona no ndimuthomithirie wira wa bururi urutagwo kuri andu metagwo itungati maroire bururi Gakuya matoire icagi matari maheo migunda acio ni o president arokite kuhe title nigetha megwatire migunda kana title nwire mundu ahorire kuri itungati mau maroire ire bururi Waweru matoire icagi matari na ngundu matari maheo migunda nikimako kinene ati mundu uri urauga no atuike governor wa Nairobi ati no orie marokete kuheo title ciake ni gukionania murengo ucio wanyu wa itungati mutiraruta wira uria wa itungati magerirwo ni kuruta president arokire arahe andu matuire gicagi Waweru matari mona title uguo mundu tangitwaraga title fegi ya heo runi andu ngiri 3 matuire icagi maraheo title na ni ukuigwa mundu witamu ya gatatu bunge akiuria ati aramaheaga title ciake
Nani murenda gutuika governor? No, listen. President Uhuru wa Kenyatta president niwe watu hingũrĩire thoko ya Karatina open air market ahingũrĩire Uhuru wa Kenyatta na nĩngwenda gũthomithia Gakuyu ũrĩa wĩra ũrutagwo. Thoko yakwo nĩ national government, tondũ thoko nyingĩ nĩ ciakagwo nĩ national government. Yakwo national government yagĩrĩirwo nĩ gũka ĩkahingũra ĩkanengera governor thoko ĩyo nĩgetha a settle in traders na rĩu anjie kũmamanage na kũmarĩhia igoti. Koguo ti national government manager thoko. Wira wa national government ikahandira over county government. Rĩu wewe urenda gutuika governor wako na ndoi maundu macio. WAMUMBI. No, finally. Horera, botige. Horera. Tuthi bureki. No, ndireketie. Maundu maria hutia ndireketie. Tuke atiriri. Tuthie bureki, twacoka nie twina inyue ha na muri oguo nginya turikie. Ketwambe tuikirie bureki ya kurugaitha. Kama kikambe kahora hore hanini. Gaka ni gaka na muno. Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai in a View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5-night stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Braja, ni gwite Fahari Homes mena mugoda mweru kuria Juja Farm. Haya, aca ndigwite. Igwa kuri. Basi andu aria nderite ni ngumaceria tukumatwara kou. Kwanja tanu na coco. Ona Brachire tutikumutiga niguo amenyethirie ya uigithia tene ni tene. One. Imagine kwi matatu cikwa kuma Nairobi guthie nginya Juja Farm direct. Kwanja meguka mbere. Ndigwa maguthondekerwo bei. O broti 489. Taito nacio ciirinde kamwe. Na warikia kuriha magakunengera yaku. Ni kuirige, mai mekuo. Thitima ithindu kio no kawaida. Hau ni hega buhi. Ona mundu ungi ungienda kugura ri. No kuhura thimu namba 0704-000-111. Kana cera wabici-ini ya Fahari Homes. Haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Mahali kwa boka walimwe na nwangu mwiraga. Alo, ndetere kawaida. Ai, tako kwenke. Tiga ikithie njenga. Akorwo tikavagara, tigotho nicio hikare. Nikavagara. Ngima na samba siene kavagara. Aria moe ni moe. Ate kavagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kavagara mulioma. Nayo sabati. Cabaci guthakara. Ngima nayo. Omera. Sere bila kavagara, sio sere. Dukaini ndugetie mutu, etia kavagara. Muriega, jetagwo Peter Gichuki, Chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩtũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gutigirira we utari na mbeca cia kuigana ni wegira na broti. Ingira bengi iria ihakuĩ nawe ya Equity umere ni urenda mugunda gwa Top Care makugurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 no ngi tugakwenderia 2.1 million na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000 na kuo Matu ni 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers first floor kana utohorera thimu o riu 0708 000 Top Care ni mucio kumwehokeku wa uigithia.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Niki kiratuma aya mathekani oguo kwaria mareu vi aratheka muno haku ya kuruke magego make mothe agitheka uhigai andu ingi makometikitie ndagitari ati oka hebego kamwe na hebego ya goro tutangithi kwicagurira mbegu i murimi guti hindi ukaruta kiria urenda kundu turathi we ndona uria hana riu ona andu uria maratuona na guku njari urauga marakuona ati mutumia mutungatiri ngatho ni guthie na mbere na kunyitanira na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya kĩrĩrĩmbĩ. Nĩ twacokereria twĩna mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo James Gakuya na mũmbunge wa Mathĩra Eric Wamumbi. He kaũndũ gũtirihaga ti gũtiriha nĩ hĩndĩ ngũkoretwo ndambĩrĩria wa werũ tondũ he maũndũ Gakuya auga ndarigwo nĩ maũndũ nĩ kaĩ aracira atĩa. Wa mbere auga atĩ andũ matiagĩrĩirwo kũheo title. Ndamwĩra kũrĩ andũ matũire icagi bũrũri ũyũ witũ. Wamumbi horera ndanauga andu matiagire kuheo title. Niguo auga atiriri ti wira wa president. No auga atiriri ati andu matiagĩrĩirwo kuheo title. Akorwo ti wira wa president ri no akiuga nĩ wira wao. President niwe CEO wa bũrũri ũyũ. Ona nĩ auga nĩ wira wa minister wa. Na wawerũ akorwo mwena ũmwe mũnjĩre. Aca tũtirĩ mwena ũmwe mũnjĩre nĩgetha ndĩbange ũrĩa kũmwata kinyuerĩ. Horera nĩ indo igũrũ. No anjũria kĩũria wawerũ. Wamumbi horera tutiri mwena umwe na Gakuya. No twi haha gwika atiriri gutigirira ati miario iria turaria ni mirungaru ukereka njokia kiuria na ina uma ndagwira atiriri kuri andu matuire icagi aria itungati cia ukweli ti itungati ici fake badia itungati iria cia ukweli cia rũĩrĩire wiyathi wa bũrũri ũyũ ũrĩa turukungwagira matuire icagi-inĩ batari maheo title. Na niko president arathire kuria mwĩcuĩri Kieni araheana title 3,000. Gakuya uga atiriri wa weru ati president ni aragĩrĩirwo gũka kwĩra andũ ũhoro wa Sherifad bilioni 3 iria eranĩire. Gwenda kũmenyithia Gakuya atĩrĩ tondũ ndokaga mbunge atũraga na gũkũ njake-inĩ ũhoro wa itungati. Sherifad Gakuya rĩu tũkinyĩtie 6.7 billion thĩinĩ wa budget. Noigua niĩ ndĩ first time oyanga wĩ third time na maũndũ macio ndũngĩmamenya. Auga ũhoro wa iria atĩ iria nĩ twerĩirwo. President William Ruto arakorire iria rĩkiuma ciringi 45. Riu tulitwarite ciringi 50 per liter na riratongorio ni chairman witu wa KCC wa kuria Nyeri witagwo bwana Maina. Kugu maundu maya Gakuya arauga ri yekwenda kumamenya. And finally auga uhoro wa stored projects oria kwe project njeru irokire. President Uhuru wa Kenyatta ri akorire project 5,000 stored projects na atambĩrĩirie project onemwe in his first term. Abirie kurikia project iria ciothe itari ndiku. President William Ruto ri arokire arakora project irathie na mbere. Na tondu ni president mwegari arauga handu hanyambiririe project haria ikwameri neria yambiririo ni Uhuru wa Kenyatta ikwameri ndiambejekire mbeca ino irathie na mbere irike. A good example Mau Roads kuma Kiambu guthie Murang'a guthie Nyeri guthie Nyandarua
aramikira ciringi bilioni 5 na nikio arathiete kurora waki wa barabara iyo ni rathie na mbere barabara ino ya kuma Marwa Keno guthie Marwa ri yambiririo ni Uhuru wa Kenyatta murendaga President William Ruto ambiririe project ingi ikwame na yo ino ya Keno Marwa ikwame koguo ri arekire ri arekirire ino besha nigethe irike tondu Uhuru wa Kenyatta akagira muingi o muingi uria urathurire President William Ruto. Thank you very much Wanyambura nyambe no ngicuru cia Mario Njuge oro amanera ati ndino igati andu akieni matiagire kuhe title deed na ndauga gutire kindu kiruta gucerithiria andu koguo ri ti president ofirite no ni kuri na ruhonge ruheanaga title na ro process ga title rwetagwo Ministry for Lands akuru ni makomete kirathi tondu kuru ni migunda mieru president rathite kuheana title cia migunda mieru ucio ni undu mwega no president rathi kuhe andu matura migunda-ini yao title koguo ri migunda no migunda yo ni andu akieni maturaga kuo koguo ni kwao ni title idiritwo kuheanwo koguo ri wira wa minister ni uriku wira wa minister ni kuhingia mabataro ma muingi ukahe title ta icio ciagire ukorwo minister already ni aheanite title icio akorwo ndari kuo kwina mundu utagwo PS eno uigiririku wa gutwara title rutiri mundu ngimuria kiuria tumwaka tutere kinya president agoka ni getha twike ni goka commission etereire ki no abotige ni guthie na mbere no agikorwo president agiuka ni mukuhanyukirio mutaratara wako ne title cia nyure thina wiha already ndanoka kuheana title tema dute oka kuheana title already printed koguo iro cio wako printed tuma muthiru title watwara guciheana athi gupea title ndanathi ku promise athi kuheana koguo ni kurutirwo ira ikarikirio umuritu uri kwa waziri gutwara title kana mundu utagwo PS Kolil thina waku president aheana thina waku ni uriku no ndira na thina no ni kuria tugetakira title tugira president agoka ni mwiga kinyara andu thina waku ni uriku no wa ni ndirakuria kiuria Wamumbi ati ofisi inguritwo cia wera uriku no ndirakuria cieterere na uguo ndo akieni meterere title president akona mweke wa commission title Wamumbi na Gakuya kaundu gaka by the way ni kaundu serious tareke nguria ora Wamumbi na ni gabata ugu ni kuga atiriri koro president anathie kieni andu acio batigire na title githiti gwa Wamumbi na Gakuya orera ugu he mutongoria Nyeri ugondereire wira-ini wa gutetera andu acio akenjokie tuonire president Kenyatta the old mzee akiheana title tukiona president Moi akiheana title tukiona president Kibaki akiheana title tukiona president Uhuru wa Kenyatta agithie akiheana title thina wanyu wiha president William Ruto agicera Nyeri akauga icagiria ciothe ireketwo survey title icio ni ihanyukio irutagwo ni ndirathie icera Nyeri andu acio ndimatwarire nie president wao nie mathurire ndi president wao thina wanyu wiha president gutwara title Nyambura tondu inyu ndi kindu nikio president hariririo title ciikwo na ihenya agekio tetinacio ni ndacirehe aria ngothe na hongerwo rwa ministry na ki manare mo tondu kumudeliver title cianyu ni nie muthamaki wa buri ni ndacirehe riu amukirai ii ni getha akinukie mbogeo niguo uguo acio ngothe metoro na ministry ni nguo kinya riria gukira oiga gwikwo uguo nuko atari kuo na ataugite gutigikwo we still have a ministry to rely on orera reke kiuria kiu kia migunda ri turire ndagika ciaku neuma na second 30 yes goda collect Wamumbi ndemwire atiriri atwira thiini nyamu itagwo Shelford twina bilioni 6 na ndirenda acoke mafuku-ini athii thiini wa budget ya last financial year irakuruzire ituhete bilioni 3 irahinga influence tarehe 15 July gutare ona nduru ona 10 irokire thiini wa ruhonge rwa Shelford turare na 600 million ciraheanitwo thiini wa supplemented budget ya mwaka ucio kihinga cia gwika generation ya kuheria mabati maria ma asbesto ma KPCU kuria Dandora na kuria gwitagwo Kirinyaga kuria kire mbeca icio nacio itiokire na nduru kinywa muthi utwe haha riu ri Wamumbi akorwo ni acionete ri ni atwire tende wekirwo ni KPCU igikua igistero ni undu wa mbeca gukurutia ririsirwo wewe ni cia ririsirwo atwire na rugamane kihoto ni ndigora matuhu no ndira kwari wama tondu ni atindaga mbunge atwire mbeca cia ririsirwo muthenya muna after if miss kuhinga tondu tutiacionire na ngirikiria ndimurana wega na president ya promise ri horo wa iria na akigwa ni agwika no atwirire handu hali na deadline June
ya mwaka muhituku oigite gutiri murimi utari korwo na ciringi 55 cia iria riagurwo ni KCC kinya umuthi KCC irakorirwe kinina mweri ginongi mieri 6 murimi atakinyirwo ni nduru yake ya iria goria umuthi ungirora mundu gutwo Wanyambura turanyitirira new KCC ikaheo 1.5 billion basiria gire gukorwo ni cio era manage KCC new KCC nacio igakorwo ni thirikari irariha andu mahura biashara ta kambuni ringi ciria besa ithiaga kucia new KCC kiria mendagia to matora Reliant mariraga na thirikari atingia kurithia mbeca icio gutiri murimi ndagikinyirwo ni ndururu. Good. Thank you. Na Gakuya ni akawega ngwendaga ingire hau nigetha riu twaria issues na ni akawega ni kuingira giterenge. Gakuya arauga uhoro wa July ati uhoro wa kuhinga mwaka. Gakuya twi April mweri 3 na niturekire supplementary. Ndigwiciria Gakuya niyo ikana niturekire supplementary bunge tukihinga bunge. Ni njui uguo. Ndui tondu ari uhoro wa budget ira twahingire nayo July na nikwenda ndagakane ciugo ciake. Ndamuririkania twi umuthi ni mweri 3 April na hindi no turathiaga short recess ni turahatigire tweka supplementary athiarore ni mbeca cigana ci hau oke atwire atigage hindi ciothe gurura na guku akiuga uhoro wa itungati rimwe agoka bunge akarora maundu ni mariko marabangwo bunge. Waweru uhoro wa iria ri no uhoro wa kahua ri no uhoro wa macani ri wekiritwo office ya deputy president na gugithondekwo coffee reforms cia kuga ati mundu akorwo na license imwe ndugakorwo we broker we marketer we miller na nowe urendia kahua na niguo korwo uri urathiaga office niyo ati mundu umwe ta kambuni imwe njui ya kuria gwitu mathira ina license inya president ararega William Ruto arauga ni njokerio mawira maya tondu ni cartel ciaingirire guku arauga uheo license imwe tu akorwo we mira wikare we mira akorwo we marketer wikare we marketer no mundu umwe arakoragwo no uramiru kahua no urendia no ura market na nikio uronaga kahua kilo gatirakinyagia ciringi 100 umuthi kahua kabatite kuri andu mararihirwo uthaya ciringi 150 na akorwo ndu uyu njire ngwire niko ni undu wa mogaruruku mara president William Ruto arekire kuria kwa iria kurare cartels chairman araturaga athiretanagwo ni mundu njui akiragwo ati no nginya heo maundu makwendia iria araruga maki na nikio riu iria turugameire ciringi 50 na president William Ruto araugire egutigirira niri akinya ciringi 60 nigetha murimi ura wale ma iria wa weru ri ari makaria gakeri akariho ciringi 30 akahota guthomithia ciana no ti maundu maya mangi makurura na guku bururi-ini tukihenagia mundu siasa tugeka 2027 no tha ici twambe tutigirire ati murimi wa iria ni ariho ciringi 60 good Mheshimiwa Gakuya urari muikariri giti wa kamite ya wonjoria maundu mamwe maria wa mubiaririria ri ngwiciria ni utaukirwo nimo marakinyanirio atia uhoro wa kahua mbeca mutawambere wa mubini atwire thina wa supplementary no jeruri bilioni 3 ile turirwo ni president cia gukiria mathire ma kahua ri cia thina wa supplementary budget tondu mbeca iria twaheirwo last financial year twaheirwo 2 billion icio twaheirwo thina wa budget ona nduru ndiri yakinya thina wa account na korwo ni nginyuri atwire githii giki nikihereirio thiri giki nikihereirio thiri koguo ona icio twaheirwo ciikirwo budget-ini itire national na maitho cikiruta wira na out of that president kiraniro giake kiare bilioni 6 na ngagiciria turuthire no tukigia finance bill kukire handu yake rehire gacigo gakugiria maundu makorwo ni megukinyanira na make ya gukinyanira ri matigiturite mate gukinyanira na twakinyire turagia na supplementary budget niho tungira gikirire bilioni 4 icio ingi na ile igire tukiririce andu nigetha andu mambiri ku enjoy fruits taria metagwo arimi igwa ona uria maraigwa murio mehererio mathiri na wando tutukigwa atiriri mathiri ma comparative ni mage side to side ni meherero no nginya umuthi gutiri mundu no mwongeruga mahamuri wa kahua kwire nduru yake emwe ehererio thiri wa kahua tubatarire ki nigetha tukinyirire ire koici ni uhoro wa ma gerekiriria njugio ndobwe ni twaria na tuiga uhoro wa wigi kahua hari ni wega tuge atiriri no korwo kwi murimi ukinyirwo no 150 no reke tuthii hari mathamu maria metagwo actual arithmetics turanie kahua hari
gakinyagia mbeca atia kahua ari thutha wa kahua gutuo gathi karikia guthie kuria gekagwo milling gathio kahegwo grade koguo kwi grade na ititwaraga na eri ingi grade yaku no ikono ni grade ire top iyo gikuha 150 koguo ni kuri gukuna 70 na kuri gukuri na 60 kurigana na grade yake ya kahua. Ni ukuigua Gakuya ni rally chairman wa trade no ndale na figures na niyo na ndire committee ya trade no na figures thire dollar 6 billion thire dollar 6.97 billion close to 7 billion 6.97 6.9 it was 6.8 be factual you know mundo we mathabu ri akuotaga the figures uri ire it was 6.97 billion cie ku audit ri mbeca icio na nikio thire icio teheretio ri gukioneka kuri societies cia mismanage mbeca cia arimi gugituika kuriha mathire maya ri makuirwo ta riu society management ri magathie bengi magakomba mbeca makaria gugituika kuriha thire ucio ri ni kuhe aici hinya ati no makombe mbeca marie mage kuriha arimi marihirwo ni thirikari na riu kiria thirikari ireka ni kumenya ni mbeca iriku genuine cia kombirwo ni undu wa arimi na igithie kuri arimi na ni iriku cia kombirwo ni management makiria nigetha management yothe yakombire mbeca ikiria wabebe msalaba wao thiri uria genuine wina arimi uria arimi marihirwo thirikari irihe no rutingiamba kuriha mikoraga kuya ati tondu ati thiri ni werwo ni 6 billion urihwo no nginya aria maire mbeca cia arimi mawajibike wirwo we wakombire ciringi milioni 250 ndwarihire arimi koguo nyumba iria warihire cia beiri kavo ni asset recovery tutanariha mathire macio na no igwaga kuya maundu macio ndangimenya nae bunge angarita ria kaigana Wanyabura nie ndire problem no kiuria gako no kimwe mathire ri ni moirwo on behalf of the cooperative the management thire watigirwo finally thire no mothe thirikari ya William Ruto na gukombera komba mathire kinyo muthi matahana mathire barabara maraturire ni makomba 170 billion nigetha mabamba cokie ma contractor site uguo ona no gukomba tureka te turakomba ngoria tiriri wakomba makariho no asimu rucio President Ruto kibidi gake giguthira ni kugia na bahati ya gucoka ngikana kwa gucoka urio gokari ito mwaka kwa murigo ucio athie na mbere kuriha mathire na abeto no iga mathire makombirwo ni management ndu kuriha na murigo ucio wakombirwo na wakombirwo ni ugikuo ni mundu ucio witagwo Coffee Grower wakiherie Grower murigo uriku agono wa mutigira murigo wakombirwo no ikombo na ritwa riake atigwo kiriha no wamuteithia ndatariria Gakuya atiriri uhoro ucio wa mathire and it's very simple and clear mathire mothe ni maroirwo ni 6.9 billion no anyita wa weru no kuroneka atiriri gatagati ka mathire maya ri kuri mbeca citathire kuri arimi tondu wagirirwo we wita society wakomba mbeca ri mbeca icio cithie kuri arimi no kuroneka gwe ku audit kuri mbeca out of this 6.97 billion citakinyire kuri arimi wakiuga turihe nigetha tuhe aici hinya ati no makombe makarihirwo ni thirikari twambe tugayukanie out of this 6.9 ri ici ciathire kuri arimi ici ciareirwo ni turia nime twambe twethane na turia nime tuge we warire milioni igana wathire ugia kanyumba haria Githurai nyumba no ri twambe tumirikave tucoke turehethi uriku no twambe tuwe nyumba ria yairwo ni turia ne tugu turatwikaga audit ya thire wa kahua nginyari wa Nyambura tono we giteire undurithe tiriri aroria ciuria tondu murimi wa igwa riu no kunyotoka aranyotoka ri audit ciragerire aragire kwamba kurugama kuri obia niki no twakinya haha riu tu hau twambete gukwama nguragia wa mubia tiriri Uhuru Kenyatta ri riari gituro-ini ri no kwari na cira wa gwikwo audit wa thire mau mothe makahua very good question yakajokie arimi akahua ri thire uria mwai wa Kibaki akorire ni arihire kana ndarihire very good Uhuru agikora mathire mangi riu hinda ria Uhuru ri kora accumulate mathire ithe tiguo tondu uria wothe Kibaki wari hindi ya Kibaki ndwarihirwo mara accumulate hindi ya Uhuru wa Kenyatta riu nimo macio me 6.9 billion nimo riu turathurima nigetha tumenye uyu ni genuine uyu ti genuine arimi akahua ni marihirwo mathire
arimi aigwa kuma riria thi ombirwo batire marihirwo thiri na nikio ra accumulated ogwo gakinya 117 billion kwina timelines. Yeah, there are timelines. The audit report has a timeline. Arimi mamieterere. Yeah, within 6 months okorwo cokerio muthamaki arore ici ni cia turia nime ici ni moherwo uria kire nyumba iria uria agurire nyumba iria asset recover thiri urihwo tuoete indo iria turia nime as simple as that Gakuya. Na we ni uwi arimi akahwa ni moheirwo thiri hindi ya Kibaki na ndungiuga uguo ha hindi na thina no wa mbere ni atiriri gutiri mundu rahurite muthamaki kwaja wona ndari Kenya akidikire ku ifuma withiri macio ari America. Yes, na no waigire na mugambo wa president nduigire twambe tweterere woigire ni heria mathiri kweheria mathiri ni ukieheria kana ni kunengera mundu thana na ngwenda urenda kuhumbira kendekie ona ndire mundu ati ndire handu ndira mucia humbirwo abokire andu mathiri mao tondu mito waku na audit ciaku ni ukumenya ni Kamau ri kinyirana na Kamau ucokie bia gwaku bengi irio no wambe korwo urekire Wanjiku mathiri make tamukuria wa kahua tondu umuthi kiana kana kira kingigo itire kingo ya mali wa management kihithini wa murimi wa kahua na nikio araremwo ni gukinyira ona ukinyiro ni kindu ni mathiri tondu no kuregwa araregwo abo muhererie murigo utigoke ndiru na meito eka undu kwenda gutiriha nako kwenda gutiriha atiriri ndiwe Gakuya kana ena vested interest hau he mathire macio uria turuga ri ni very simple. President arahanyukire aruga do for me and audit mathire mothe maroka 6.9 billion areherwo ri arerwo no munene haha ri henokora mathire maya ri ti genuine otoria pending bills ci verifyagwo kungikorwo na pending bills ni guthuragwo committee ya guthurima pending bills ici ni genuine no ndungithi urihite ma contractor nginyage ma supply ile mai uge ni wariha no nginya cikarirwo thi cio mathire maya ri ni genuine kana ni meici irenda gwitongia na andu na arimi akahua na nikio arimi akahua ne maretekania nani makauga atiriri muici warire mbeca cia arimi akahua agikomba akiria arihe mbeca icio. Good, very simple. Good. Giuria gya koge ngetha njehera Wanjiku akagunika mito yanyitwo nayo honjera kana yari poseso indo ciayo orera mushere Wanjiku niguo akagunika na niguo akawivirwo mathire macio maigwa maratekire Wanjiku muthe no orasava forever kuma riria twaheirwo yathi. Good. Project ingi president arokire na aramiruguria na njira nene ni ya waki wa thoko gitaru-ini gia gatagati na njira nene muno no wathikiriria magavana maroiga atiriri thoko ici ni irathimo na kiruma hari gitaru gia gatagati hakuhi na ithimo ciganaine tondu cirakwo nene njega thaka no gwakinya ni kuingira iraingirwo na thakame wa mumbi riu ri kuria gwakwa Karatina ri ndirakeirwo thoko ntrakire thoko ya marigiti ndonire aya magithiurukia fake narrative makiuga ati president riria aragia na media akiuga thoko ya Karatina ni ndiku na ni akumehingura magiciria ni thoko ira open ya market ya iguru ni Uhuru wa Kenyatta kwina thoko turakire haria marigiti thutha wa Mathai Maguna supermarket thoko yo ni ndiku andu acio marigiti marendagiria itunguru cia ndoro-ini no ru turamakire thoko ya kiriu thoko theru yake tukamburu ikabangwo wega wira witu na national government ni twaka thoko ri according to the constitution ithuĩ twakari tuke tuhingure twahingura tunengere governor thoko na tumunengere traders tondu schedule 4 ya constitution ni heanite mandates na functions cia national government na county governments wira witu ni gwaka tukahingura uguo hua tukanengera governor na traders akuri igiria ndu thoko no manage thoko no riu wonaga magavana mangiri ararehe andu ake a siasa akarehe ahiki akarehe aratake handu ha kurehe the genuine traders aria maumire hau taru hau marigiti haumirwo andu magithamia na nida mathamirie gavana ni aremirwo ngimathamia ngimatwara cindi ngidakite hau riu ni wira wake twahingura ri tumunengere traders aria the genuine traders na hena list in a sub county administrator oke amoe amaloketi kira gitumaga ukorwo na bala ri tondu maheaga andu ao siasa we ni ujikagira siasa oya hau we ni ujikagira siasa we na giciwire githaka oya hau we na maguru mega oya hau riu gwathie maundu macio mokora ri no nginya kume bala tondu andu aria genuine traders ni me no nginya makirute bala tondu ni we ne thoko kiuria gakono kimwe Wamumbi niki ni thirikari iria cia devolution twathondekire twitigagira gucihe mandate yacio bure kana niki
tondu thirikari nene nigetha itahirire mucuthire thiini wa budget ya na mathokori mbeca na niyo ti mandate ya gwaka mathokori nikigigigiria ndivovu mbeca ithi counties county me yakire thoko ciao tondu na waka wi thirikari nene urahandira over county government nigetha ikinyirie muhuthiri wa thoko yo kugutire handu reheria governor tondu nduri hindi uri ukakugaya store wiro cio ni governor uruta na county yake urarega kumunebia niki ake thoko no muhe design akorwo thina ni design Raru Waweru na nigwenda Gakuya thome katiba kuonania kumarira ingirire bunge ona ndo ibuku ria katiba ri page cigana no gutariria tondu riri thiini wa katiba ri hari kindu gitagwo shared functions between national government and county governments taru horo wa health ni hari ngwataniro thiini wa national government na county government taru horo uyu wa community health promoters riria gwatwikire ni mariri hagwo ri responsibility yo yoirwo ni both national government na county governments ni monaga kamushara kanini kuma gwe county na kamushara kanini kuma kwe national uhoro wa health ukoragwo nyitanirwo ni national tondu ungitigirwo county government tutirwa kinya hau bururi wa America ri me 205 years into devolution ithu ni hindi twi miaka miaka igarona kuma 2013 kuma twagia devolution miaka 10 na kindu koguo tutire twakinya hau ati ni twikinyeire ati riu county no manengerwo programs ciothe merani tondu na kana gagiciarwo ri gatikinengeragwo githeri orio step by step baby steps uria tuthiaga uguo tugathii uguo inengerwo yuguo nengeri yuguo riria tugakinya handu twikinyire ri taru uhoro uyu wa county aggregated industrial parks devolution ni majamania gikaro gitagwo IBEC kuria kwa deputy president meranire atiriri county government allocate 250 million nayo national government allocate 250 million mo allocate ri twake hamwe o county igena industrial park nigetha tuthondeke kindu gitagwo value addition akorwo ni kwaga kuya kuria Murang'ari gukuragio makorofia Kang'ata ekire milioni 250 thirikari nene ikire milioni 250 Kang'ata akirwo kiganda gia kwanda makorofia ma Murang'a value nigetha makarutwo maguta handu haku export makorofia tuthondekerwo maguta turehe magutari tuthondekere maguta maitu na makorofia maitu gukuke koguo he kindu gikakuya na nie ndigucoka goka show guthomithia andu horo wa katiba he kindu gitagwo shared function ya constitution ndio thome katiba gakuya horo wa joint venture ti hendo wambiriria na reke ngwire wewe ni hindi urathoma ni horo cio na ndigukuria thi nikikiagire gwikwo na tito tondu ke ngwire ono thuka kanju urakoria rutite kanju nganoga ona gutara kimenya maundu maya Gakuya no wambere ndui urenda kumamenya na urenda kuona kwehengoga hati kiru kigeni uranjira ndiroga guthomithia una wanyambura getha ndiki chapter ori twehere hau ri ndingwenda my concern is one thirikari nene ikoro ya indo na ndina wira wa kuruta ri no ruta mawira macio ma county ito ndina wira wa kuruta ni indo enough no ndiroria kiuria kimwe ni atiriri tondu ni umiriricagira mbia ri na thirikari nini ni iraka mathokori duplication ya mathokori yaki ndumune mbia ciothe governor ake mathoko tondu bata wa kugiti thoko ikinyanire atangikorwo ka county ni kiremetwo ni gwaka ki ciaheo mbeca ni iraga uhoro wa uigiririki wa gwaka ki wa gwaka thoko no ni kikirata ucaine na project cia county nduririci mbeca kuri county involved ithi kuri governor ake thoko namba igiri ni ari uhoro wa county aggregation center maremetwo ni gukorwo marikitie project ino ni undu wa thirikari nene tondu cia yayo mwaka mugima wa budget irariricije only 400 million out of 2.5 billion acio makarikia ri aggregation center leo ni hindi mbeca irekirirwo thiini wa nyamu no itagwo supplementary budget no mwaka mugima wa thirikari urorire thi na county ciothe irahirwo 400 na 17 counties iria ciahirwo first priority ya kwamba gwaka thoko icio irugamite ceni mwaka turathie ni wa gatatu twagirwo ko tuete ingi tutikeba kuwa ingi tondu kinya cia mbere itire cia gika wamumbi tobe stebero matemo wambura ati tondu ndo okire ku defend thirikari gajokia hawa kindu kigeni with all fairness
reke tutemerwo matemo ma mohoro nigetha haria hangi turacoka ikariganire na ndiroka guku gubundithia kandike reke wakarura wa nyutu ambe atuthomere mohoro na njira nguhi coke tucokerie na ikereka ria muthia ria tabarira ya kiriri. Ndani ya kanisa rais, what happened to you? Ndani ya kanisa kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Mareto kuhaririirie kirirebe thaa ithatu. Selling goods ndani ya kanisa rais, what happened to you? Ndani ya kanisa surely. Nyanake gutharikira igongona ria kanitha mwiki kuria Rigathi Gachagua gwikinyitie. Andu atano gukua thutha wao kugwirwo ni nyumba Kisii. Huyu ni msichana kutoka Western. Amekuwa na watoto 4. Ndiye anawalea peke yao. Hana mzee. Alikuwa na watoto wasichana 3, 2 na vijana 2. Ciana ithatu cia nyina ũmwe gũkua mũtino-inĩ wa mwaki mwena wa Gaciĩ, Kiambaa. Na muthigari kuraga ciana ithatu mbere ya kwiruta muoyo mwena wa Karachuonyo. Pragia kamomo gakwa. Nwe nie ne gwendete. Abuhi ne njwe ne unyendete. Unyendete ta kiuguo. Gwendete ta itura ria Kithioko. Rira ri barabara-ini ya Thika Garissa Highway. Kuria Fahari Homes mendagia buroti. Cithimetwo wega to raihu waku. Kundu kwina thitima ciakanaga to theru atuma itho twaku. Na kwina barabara nyoroku ta ngothi ya tumoko twaku kamomo. Tiri waku ni munoru ta tumakai twaku. Umeraga nginya njogo. Na no ciringi 160. Na warikia kuriha Fahari Homes magakunengera title deed yaku. Ngai abuhi na mucio ni wendo wa magegania na ngikorwo ni ma ni unyendete uguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ngimona atia 0704 000 111 kana ucere wabici-ini yao haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Rete semberiria ai ria riu ndiraria njanjoro ndani turanyuma murithi ini Muthe hewira muthe ona ni wehuhagira nginya na kuguru ino mbubagira niyo mwene ino ni koropa na wenjuo Murimi wa bebe ndugetikire magetha maku kimera giki maninwo ni nyeki thangari na ria rimira bebe ciaku ithere o wega ukihuthira kolopa nirio icembe riaku kimera giki kuma Osho Chemical Industries Limited. Cascade Institute of Hospitality ayane joru hari ofudithania wa kothi cia hospitality na tourism ni mahetukitio ni ruhonge rwa kima bururi-ini ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga certificate na diploma iria itaburikanite thii yothe. Ici ni kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Oho Cascade Institute ni manyitanire na global partners ta Cool Zone Corporation,
Evolving Women na IMI kuma Switzerland Kuzone Corporation ne yake mafrori na neo matogoreti hari wadikani wa cruise companies. Intake ne radhi enabere tohorire dhimo 0703 777 kanoto sherere Cascade Plaza Thika Town togo tuejorwa. Heritage Mabati tukwendagiria mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru na mathogora mubashirire. Oya kanya gaka twina special offer hari gauge 30 box profile na shiringi 450, Roman tile profile na shiringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Twina stock ungigura no kuwe muthenya oro ucio na delivery etari marihi guothe bururi-ini kwa ihinda ria mathaa 72. Uhoro ungi mwega ni ati wariha 50% hau twambagiriria mibango ya delivery na oho twina marehi ma kahora kahora. Tuhurire thimu 0746 7456 kana tucerere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Chokereria na ikerekaria muthiaria tafarira ya Kiririmbi Wamumbi. Na ihenya ri he chairman wa Thothaiti mwetagwo Chege wa Irungu aroiga ati ni aranyita baru na njira nene riendekithia ria gwika audit guthurima mathiri mothe ma kahua. Aroiga ni araheana kaundu itangithoma hau uguo akigweta andu aria aroiga ni moete maroni magithie gwika maundu matamateithagia. Hena arimi angi ndire na namba cia uguo ya ndiramamenya wega no maroiga atiriri maroria kiuria kia niko iria rendo ciringi 50. Nigukwira no urenda kuhingica ndigacokerie tigo kuhingica no uri Gakuya ani njugire ndiroka guthomithia mundu guku. Gakuya auga mbeca iria irekiritwo cia county aggregation KIPES ni milioni 400 ithitigo uga so on record. Gakuya so far county iria ciekiriirwo mbeca ni county 18 thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. O county hari county icio 18 ciekiriirwo milioni 100 ria 16 ngiri 631 na 579 o county. Ungiugithania maita na 18 Gakuya ri icio ni ciringi bilioni 2 na milioni 999 na ngiri 422 2 billion. Gakuya auga ati mekereirwo ciringi milioni 400. Yes. Gakuya kakoragwo bunge riko wira waku guonaga na guku ngucokia wa munyoro ndakora ni ngucokia wira ndurutagirwo na guku ithaka uria kiuria giaku. Oh listen na no defend your case. I will defend my case. No nyende urute I will defend my case. Ona thimu tuna cia magavana mwira horere no nyende urute report ya KIPES cia county na no nyende urie magovernors 18 counties cia bũrũri ũyũ ni ciĩkĩrĩirwo o county ciringi milioni 100 ria 16. Ici ni ciringi 2.09 billion. Gakuya county for example Kirinyaga ni marathie na mbere. Kuria kungi county nyingi ni maraka na nturonaga Moses Kuria agithiururuka kurora KIPES na Moses Kuria minister wa trade. Tondu Gakuya niwe urari chairman wa trade ri kaya arari chairman wako utoi maundu macio. Ni ndire chairman wa trade. Ndire member wa committee ya trade. No nyende haha thimu-ini yake aigire committee-ini yao ere clerk uri urare wao wa trade amuikirie report ya KIPES egutumirwo county 18. Wamumbi na njira nguhire kimia giki Mutahi wa Kahiga governor wa county ya Nyeri na niwe munini wa no akoragwo deputy ka junior governor ni maragurukuragia gwiciria devolution ya mwaka uyu na ni ndiraiguire makiuga atirire metama governor ati gucerithirio gwa kigina ni kuratuma maremo gukinyaniria mitaratara imwe
teo ya aggregation centers ukona thirikari nene ni ramahe mbeca yes no enyewe matirahota gukinyaniria ithabu riria maiguithanirie nigetha aggregation centers ici cikorwo cikiruta wira na nikio county-ini nyingi ciana tari white elephants. Tariu county ito ya Nyeri na governor ni arataririe ndironire akiandika ri condition yali county government allocate 250 nigetha nayo thirikari igwikirire mbeca no governor Mutahi wa Kahiga allocate milioni 100 wanyita kogwa akihetukwo mbeca igikanirirwo we damitite conditions no tondu mathie kuria IBEC ke karatathi one yagwo terms and conditions ithuĩ twĩ thirikari nene nĩ tũgũkũhe milioni 250 no nawe nigetha mũbango ũyũ ndũkanatuĩke white elephant ndũkanarũgamĩri nawe ũallocate milioni 250 na nĩkĩo ũrona Kĩrĩnyaga governor wa igũrũ nĩ araka tondu ciake nĩ allocatire nake allocate-rwo ciake nĩkĩ ni thirikari nene nikio rona Gladys wa Ngari ni araka mbeca ciacererwo governor eke atia kai ciacereirwo Nyeri cia Kĩrĩnyaga itiacereirwo reke ngwambĩrĩrie hau na ngwenda kũruga iciru cia mĩario governor na no wega tondu nĩ metaga haha nĩ wega ũmũrie kĩũria mbere nene nĩ ngomba kũregana gũtirĩ conditionality yarĩ kuo atĩ no mũhaka governor ambe ĩkĩre 250 nigetha ĩkĩrĩrwo 250 mbeca ciagomanaga cia thirikari nene mwaka wa thirikari ni mwaka wa thirikari gweka budget yakaga budget itware mbeca ku agoro ria yakaga budget ya mbeca icio nigetha ikirire county na thirikari cia county nicio ciageririe ukorwo ciikite makiria to thirikari nene ya budgetire na ndirithire mbeca na ndakwira mwaka ucio urathirire wa thirikari tigo uturathi naguo na mbere na ningwenda rore mathabu ma thirikari akorwo kwi mbeca njikire ni mwaka uyu no mwaka ucio urahingirwo wa 2023-2024 I can assure you uthie mathabu-ini county ciahirwo milioni 400 turutire wende warare chair ona tiri kuruta I am talking through facts ugo niguo kuri na wenda kuria do your own research ugatu ni uruka gutuchambua na urie governor ngoro ni gukinyira governor oro riu umurieta ucio wa Kahiga na Kahiga kuruta akukorwo arizeta 100 million iyo tikio gitumi ya gukorwo atekerirwo bia ni thirikari tondu ti county iyo ikitu ikirite betata icio county iria nyingi cirekirite between 100 and 150 gutire county nyingi cira out of the 17 iria ciambete gusaikwo hatire yakirite beca 250 in full nacio gichere na bia ciaketwo niki tire wa weru tondu Gakuya arauga ati gutikoragwo na conditions ri tariu thibitari ni kwiragwo county kerwo akathibitari na ithuĩ tukurehere equipment cia thibitari x-rays MRI indo icio ciothe no nginya uheo condition nigetha rwambĩrĩria project ino ndikana kwa meri tondu kira githukagiria bũrũri ũyũ wa werũ ri ni gukorwo na project nyingĩ itari ndiku nikio gwikiragwo condition mwaka ũyũ ri tondu gutire project tewe ngigya kuona miaka 5 ni project ya mwaka ũmwe ri allocate mbeca nigetha project ino yakwo na ithuĩ turehe equipments county aggregated parks mekiranĩire ngirimiti haha deputy president me mũcemanio wa IBEX na magicoka magithi mũcemanio witagwo summit uria macemanagia na president makirikanira county ikire 250 million nayo thirikari nene ikire 250 million na condition irigetha riri county ndigathie hau kwa allocate milioni 30 manjie gwaka tumahiga mwaka ucio wakwo milioni miaka 10 toria governor wa igũrũ wa gutumire mbica cia Kipes yake ya Kĩrĩnyaga ni kurikia ararikia tondu ni ekerire mbeca aya uyu auga atiriri ujoke thutha hanini ati thokori national government iraka thoko niki tondu thirikari ino ni ya mama boga na ni irenda kurehe equalization nigetha governor uria utari na priority ya gwaka thokori thirikari nene imwakire thoko isota uti mama boga uria wendagiria bogo ndoro-ini nigetha wathie Kisumu ukore thoko modern wathie Nyeri ukore thoko modern wathie Kisumu ukore thoko modern nikio thirikari yekirire mbeca thirikari ya mama boga ikiuga mama boga ndari endagiria boga ndoro-ini na nikio bururi wothe riu wikiritwo equalization all county yakirwo thoko cia kiri Wanyambura nigetha turikie ndeto yori thoko tucoke hau agweta thoko-ini ndemurie kiuria kimwe ndemurie atiriri uri wetu orora ciuria na kanjurie ni tu orora ni ciuria we cira ni sawa reke ni thire wakwa njuge atiriri Wanyambura
nä wauga nä mama mboga åguo gavana ti wa thirikari ya mama mboga ningä kä uria kä mwe nä atä ngä rä kä rä ria njå ria atä rä rä mama mboga rä mbeca ici å ngä enda gå kiuga å kå he gavana na no nginya gä ake thoko ä no akorwo ndå ramå trust wa må he mbeca ndegwaka rä ndå kä må neingä rä garant å kä mwä ra thoko ä no ndä ramena na design ä no gavana å rä kie no må haka å thiä å kamwakä re thoko kaä å tarä na wä å wa kå ruta na mawä ra ma gavana nä marä kå nä marä kå agakä ruta njuma hau ndä kä rä rie haha twarä kä rä ria njuge atä rä rä county aggregation center må thamaki wa kå rä a mathä ra twä ra atä rä rä thirikari hete o county iria 18 milioni igana rĩmwe rĩa 16 mĩaka ĩrĩ na nuthu nĩ kä gä girä tie iria ciakä ihå ririe ä korwo ä kä macä te koguo nä å henanirie atä nä milioni nä ciå rä ciaku Gakuya nä akonfamu atä rä nä må ndå wa maheni må ndå wa maheni ndoä maå ndå marä a mekagwo mbunge augire kå heanä two milioni magana mana milioni magana mana å ngä gayania mimi niwe nimechambua na kaunti 47 icio nä mbeca cigana milioni magana mana nä cia kaunti igä rä Wamumbi Gakuya ndĩrero twĩna ndagĩka ĩmwe tũtirihe na ndagĩka ĩyo ĩmwe sekondi 30 president rĩu nĩ arahotire kunyita kĩrĩma na gũkĩiga thutha wake kana ndagĩtete Wamumbi andora na ritho rĩa kaĩ agĩtete President William Ruto rĩ nĩwe president wa bũrũri wa Kenya icigo ciothe cia bũrũri wa Kenya na gũtirĩ handũ aya mathire kũrĩa Meru makiuga president ndagĩkinya Meru aya orona haha president aramũkĩrirwo Meru na ngemi na ndũhiũ maugĩte kĩrĩma gĩkĩ ndangĩtonya icio nĩ kũrĩra no horera president araingĩrire kĩrĩma gĩkĩ arathiũrũrũka makirĩte ki akĩrutaga wĩra arathiũrũrũka kaunti ciothe cia kĩrĩma akĩhingagia wĩra ũrĩa erĩire andũ a Mount Kenya na aramũkĩrirwo nginya kũrĩa gwitũ Mathĩra nginya kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ aramũkĩrirwo ndangemi na ndũhiũ tondũ andũ thaa ici Waweru marenda wĩra andũ matirenda ũhoro wa kũmera nderu andũ matirenda ũhoro wa itungati andũ marenda barabara ĩrĩa twereirwo rĩ nĩ kũrĩka kandi kũrĩka mũradi ũrĩa twereirwo wa maĩ rĩ nĩ ũkũrĩka kandi ũkũrĩka na president arauga wega niĩ 2027 mũkanjũria maũndũ marĩa tweranĩire na reke ngwĩre Waweru kĩrĩma gĩkĩ ti mũndũ na gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ nĩwe mwene kĩrĩma andũ nĩo mena kura ciao na magatwara kũrĩa makenda na gũtirĩ mũndũ ũkama direct ona 2022 gũtirĩ mũndũ ũmwe singo ũguo werire andũ a kĩrĩma mũndũ na mekũbũti andũ a kĩrĩma nĩo methurĩire mũtongoria wao materĩtwo nĩ mũndũ Wanyambura icera rĩa mũthamaki wa bũrũri rĩrarĩ nomo tondũ ndararĩ gũcera Uganda ndaracerete Somali ararĩ gĩtarũ gĩa gatagati kĩmwe gĩa itarũ iria ciakĩte Kenya kũrĩa mwaugĩte ndangĩthiĩ no tũkoga nau na namba igĩrĩ nĩ wega kũmenya atĩ president anyuire muma wa gũtungatĩra bũrũri na kũgitĩra indo ciao hatarĩ exceptional koguo reke ngwĩre gũtirĩ handũ harekĩrĩtwo baria akerwo ndũkahĩtũke haha atĩ baria ĩrahingũrirwo ĩrerwo rĩu hingũra gere baria hĩtũke atĩ ũrĩa baria ĩrĩa ĩrahingĩtwo na mũhingi na kuburi ĩrekĩrĩtwo ha na mũthamaki wa bũrũri araceririe icera rĩa gatagatĩ wa bũrũri ta ũrĩa kũrĩa kũngĩ amenyete gũcera na reke ngwĩre andũ a gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ arĩhia magoti na mbemwe na kũrĩ andũ ũngĩrĩra nao number 1 gũkũ gũtirithagio ng'ombe na mbũri icio ikuaga ũtukũ na mũthenya gũkũ nĩ andũ merutagĩra wĩra wa moko makarĩha magoti koguo rĩ ritani ciao nĩ kĩ nĩ gũcokerio na njĩra ĩyo no ti njĩra ya gũtwĩra atĩ he handũ twandĩka twahũranĩra mũhũri atĩ tũroretie kura cigoi hakuna mahali tumeandikania wakiugire Meru atĩ ndagoke reke na tũgũgũthekia ona woka rĩngĩ no tũgatamanio karebe tũgĩkie wĩra Mheshimiwa Gakuya Mheshimiwa Wamumbi ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũtũgemeria kĩrĩrĩmbĩ kiumia gĩkĩ mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Inooro TV nĩ ngatho cia mwanya ona nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ na batuni to nditũ ya YouTube nĩ njũĩ kũu kumaga mwaki wa mburu nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanagĩra na ithuĩ na kwĩmbaithia ũritũ witũ thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria na mũthenya wa ũmũthĩ prefect wanyu oima Winnie Kimani handũ-inĩ handũ orete twanyitanĩra nao gũkũrehera ũmemerekio ũyũ director mwena ũyũ producer witũ Karo wanyina wa Beise director Karo Maina na mwena ũrĩa ũngĩ etagwo Regina Wanjiko wa Mwaũra gĩa na hwaĩ-inĩ mwega njĩtagwo Waweru
wa Nyambura.